Nitwacokereria na tafarira ya itugi. Thirikari iri na mubango wa kunina micii ya ciana ihinda-ini ria miaka 10 yukite, nao nigetha kurimira mutugo wa ciana gukurira family-ini. Na no kwa ihinda iraya micii ya ciana ituire iri riuriru kuri makiri ma ciana iria kumana na itumi itiganite ciagaga kundu mangita mucii. Tafarira-ini ya itugi turaraniria na Hana Wairimu uria kwa ihinda riri ahete ciana 600 wikaro na erutire Bururi wa Kenya ukoragwo na micii itanyihire 800 ya kuhonokia ciana, na uyu wa Mogra uria utongoragio ni Hana Wairimu guku Nairobi ni umwe wayo ihinda-ini riri ukiandikithia ciana 600. Horo waku ni mwega ni thio twagucerera guku. Gukorwo na micii ino miingi gucangiirwo ni maundu matiganite maria matumaga ciana ciage riera riega ria gukurira kuria mangite mucii, na macio ni mamwe ma maundu maria matumire Hana ambiririe mucii wa ciana mwaka-ini wa 1998. No HIV ni yaguthire andu aria nginya mari na mbeca magikua, ciana ciao igitigwo ta ici ciki, gutire mundu urenda ciana ona ko ni ma sister mao kana ni ma brother, gutire mundu urenda ciana icio cia HIV. So uo niguo ndoire ngiona kai ni ngumateithia ani mangi mateithia na ngorothe. Then twiko riu twi Mathare ri bare kiumira 207 niguo riu daima 207 ngiona ndingihota guikaria ciana icio Mathare tondu ona bara yari o kuu nyingi muno. Ungirora haria no wone babies no wone ni 82. Kuma kuhonokia ciana cia Mathare kuria ikaraga thutha wake guthamiria mucii wa ciana mugunda-ini wake barabara-ini ya Kiambu, ambiriirie kuhingura mirango ya mucii uyu kuri ciana nyingi makiria ma uria ciiriirie. Ciana ni iteagwo tondu ona ciana iria guku nyingi ni ciana iria cia guteo. Mwana agateo itha ena mwaka kana agateo na mweri kana wa thiko, ucio ni wigwo wira uria urutikaga mwingi. Na ciana icio nini nicio nyingi ona area ona guku. Ciana icio ingi turehagirwo ni borithi, tukareherwo ni DCI, tukareherwo ni Interpol Police, tukareherwo ni children officer na saa ingine jaji ona uria kuona. Ona riria aikarite na mwana mucii uyu kwa ihinda iraya, akenaga riria mwana acokana na family yake kana ona kundu angite mucii ona angikorwo ti kwa aciari aria mamuciarite. Ningenaga ni wetha gacokerere mucii kwao, nigetha gathie gaikare nako gakenerere kwao. Mwana riu no uria uregaga tondu kuri matwaragwo nginya kwi jaji, magathie makerwo kana ni mareciria mere kwenda kuingira kuthi kwa mucii wao, makarega makaiga marenda gucoka. Namba ya ciana iria ciri micii ya ciana ihuthagio na njira itiganite, ta mwana kuoyo ni family ingienda kumwamukira ta umwe wao na njira njitikiriku kiwatho, no mubango uyu utuire wikirirwe igeca ni muthutukani uria ciana ici itungagio. Ni agathi na kou arumagwo aitire we wi wa kugurwo, mwana ucio agaturwo, mwana ucio akambiriria guthuka tondu ni araheo ciugo ingi na kou. Thirikari iri na mubango wa kunina micii ya ciana ihinda-ini ria miaka 10 yukite, ikienda kurimira mubango wa ciana gukurira muthingi-ini wa family, no uyu ni undu kuringana na Hana urabatara mitaratara mikinyaniru. Thirikari yo nyene ri irega guka kwa ground niki yo nyene tutirenda andu maroka kwirorera oguo merorere meumurie turia methie. No turenda atirire andu aria maroiga atire ciana ici ni ciao na bururi uyu ri wiciragia ate horo wa ciana cia muthemba uyu. Nigetha na ithuĩ tugakoragwo atiriri ni mathina maria turona ri tukamera mathina maya ni tugeragira, no ti children's home wareherwo mwana andu magethiira gutire mundu ugacoka kurora. Kĩeha gĩake nĩ kuona imwe cia ihonia iria thirikari iraheana ta kwĩhokera ciana aciari angĩ tiga arĩa maciciarĩte, ciana icio cianagererio maũndũ na maumĩrĩra nĩ gĩthĩnĩko gĩtarĩ mũthia kũrĩ ciana ici. Korwo no tũneane mwana kwa mũndũ, tũtinane mũndũ ũcio mwana athiĩ agatuĩke tarĩ ngombo kwa mũndũ. Ũkona kaikaraga haraihu na gatingĩrĩa kana ona me nyumba mwana ucio ni wotumagwo thambia indo ici hata nyumba iko maundu macio mothe mwana akaga thayu, na mwana ucio areragwo
ahana gakombo. Ona umenyereri uria mwana utari wa family agirirwo ni kuheo ndure uraithiranio muingi-ini. He hindi mwana nake angikorwo mwana ucio ni akinya miaka 18 ni amenya ni ku adaptirwo nderirwo tene riu ni turenda nginya andu aitu thiini wa bururi magathie makiraga mwana ni kumwadaptia mwadaptire akamuhe ciugo cia kumwenda atumia acio kana athuri acio makorwo ni matureinaguo makamenya atiriri mwana ucio ni mamwadapti na mwana ucio thiini wa muturire wa kwao areke marekwa amenye ati ni mwana ucio ni kwadaptwo. Na ona mubango wa kunina micii ugithugundagwo o muthenya micii no iramukira ciana. Tumahatha tuturi twarehirwo kumako twarehirwo ni borithi cia Jogoo na riu tutu wehokeirwo uturere nginya tafuri nginya riria tugathie na maguru. Ni kaingi wira uyu wa kurera ciana iria cire hatikaine umurituhagira makiria riria family imwe ciahenania na cikahuthira mweke ugirateithiririe mwana utari na uhoti. Ore mwana ucio angikinya agimare nginya riu niguo aroiga mami to ndaiguite ikaraga ngako nu mwana ucio ndari ageria ona gukwira muthenya umwe no riu angikiuga ri ndori ndungimwika no kuinukaga ithuĩ tugaga atiriri aciari tondu ni mathukire kana bururi ore urathio kuraga kiundu kingi ukihanaga torere to kwina kuremwo kana mundu ni agi onake ndari na irio ta ona ringi cucu agatigirwo ciana cucu ndari na irio cucu ona ciana no ndangihota kuthambia ona ndari undu angika nikio ciroragio home. Kinyururi kiria gitungagio micii ya kuiga ciana giatumire aria makoragwo na micii ta ino kwiyomba gikundi-ini niguo kwigitira kumana na mbara hana arauga ndekoragwo na muthingi na tukirana to stimulaini maundu kabisa na riu hindi iyo ri tukiona atiriri o ithuĩ tutire twacoka kuigua inegene ringi na tukiona ni twakenana ni tukiona ni tuicamanagia maita maingi njigua cikirwo ati ni biashara no mareke njira mundu aige tu kanini ambe igua uria mundu aiguaga ora nginya rucini no ukire mukore mutire nginya irio cia kuria mukore nginya mutire cai mutire ki muikare uguo no ciana ciomagiriria mundu ciana cira mundu cikufe moyo mathi tuko na wewe riu mahe ngoro eyo ri ona ni njigua kumenda muno twendanaga nao muno. Amenyaga ni araruta wira uracenjia muturire wa aingi kumana na ikiro cia andu aria mamuceragira guku ta muthia-ini wa mwaka muhituku riria acerirwo ni acirithania igoti itugiru icera riria toyaga na uhuthu especially jaji mkuu agiuka ni okire kuhingura nyumba no hana erutire ngoro na mwire gutwika muciari wa ciana iria cire hatikaine ya guthinekana na agatwika gituge gia gutiririra rucio rwa ciana ici kuringana na uhoti wake. Kwindi makoragwo na kuiguira tha riu nikio hataga gukorwo ndugamite ngamaniriria kamera matige kumaka o mwana ni athiaga uguo akiguruaga agicokaga akambariria kuona te nie kareo ni itari mami witu kae nie no ni ngamahe hinya na gute kumakania okuru wa mwana uria hana akamukira rucio ti wira abangite gutiganiria na gutigirira itwika riria thirikari irabanga ria kunina micii ya ciana niria kinyanira rigithingata ihoto cia ciana. Muturire wa ciana niguo twendaga ucimbirwo wirwo ciana ici ri cihana o iguturate na ikarikiriria ku tondu na ingitwarwo kwa kiria ikoro kwa kuria kwa NYS ti gutirikite tondu mwana ucio ri onake ndari na mundu ungi wa kumutwara na hau mbere tugakorwo atiriri background yake ri ni mwana wateirwo munini mwana ucio ni akura ni aneneha niko tondu niko kari kanini na riu gakurite gukura ni kanene riu ni wana noria gacinite ni kega mu tafarira-ini ya ituge tugikungwira hana wa irimu njitagwo Gathoni wa Jehia.